Declaration is hereby made that Mr. Uhuru Muigai Kenyatta has contravened Chapter 6 of the Constitution. A declaration is hereby made that civil court proceedings can be instituted against the President or a person performing the functions of the office of the President during their tenure of office. Ndeto Cararuku murugamiriri wa ngoma thiini wa thi etagwo George Soros na wira wake ni gututhura ngai mabũrũri-inĩ maria makoragwo na democracy. Endete ngai na maundu maria mareganite na ũngai oate no akenirio ni thakame gĩitĩka economies ikigwa ũndũ ũmwe na waganu mũkĩrũku wa ihiko cia arũme kwa arũme na atumia gwa atumia angĩenda thĩ ihane Sodom na Gomora. Na rĩu Soros nĩagĩte ũikaro Kenya. Tuko wa aramithi tarĩki 13 mweri wa gatano ũgũtũra wĩenjeire mabuku-inĩ ma history ya bũrũri ũyũ. Nĩ ũtukũ warĩ na nduma na kĩgirĩko kũrĩ andũ arĩa mendete thayũ. Watucokirie harĩa twarĩ mwaka-inĩ wa 2017 hingo ĩrĩa igoti rĩaikarire thĩ mũcirithania Maraga akiuga nĩ ateanĩria gũthurwo gwa President Uhuru Kenyatta. President Uhuru Kenyatta aiyũkia wathani itĩna rĩa kerĩ ambire kweheria hinya na mathaga marĩa mokaga na wathani, agĩtiganĩria mĩto ya gwatha bũrũri mwatũku maita merĩ nĩ ũndũ wa muku wa ithurano na agĩtĩkĩra kũhĩmbanĩria na mũng'ethanĩri wake Raila Odinga, ũndũ ũrĩa ũtonekete rĩngĩ thĩinĩ wa thĩ. Ngeithi icio cia thayũ nĩcio ciatũmire maunanĩre njũng'wa kwarĩrĩria na gũcaria kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoragwo magomeire bũrũri ũyũ. Macoketie maitho na thutha mwaka wa 2007 rĩrĩa gwatuthũkire mbara tũkage gũteithũranwo nĩ andũ a kuma na nja. Erĩ aya makĩmũrĩka maũndũ kenda marĩa mangĩhonia bũrũri ũyũ kumana na nguraro iria ikoragwo yũgũmĩire. Thutha ũcio erĩ aya makĩorota njĩra inya iria ikũhũthĩrwo gũkinyĩrĩria maũndũ maya kenda. President na ndundu yake ya minister oro hamwe na bunge magitigirwo maundu matatu maria makoretwo magithii na mbere. Undu wa kana na ũrĩa wahutagia gatiba nĩguo watuĩkire ũikirio kura nĩ mũingĩ na njĩra ya referendum, mũtaratara ũrĩa ũkoretwo ũgĩthii na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No tuge ngoma tikĩhĩ, thũ cia bũrũri wa Kenya iria itangĩenda kuona bũrũri wĩna thayũ nĩciacaririe kamweke ga gũthagathagia mũtaratara ũyũ na ikiona njĩra ĩrĩa hũthũ na njega nĩ kũgerera rũhonge rwa ũcirithania. Arĩa mahũthagĩrwo nĩ George Soros bũrũri-inĩ makĩheo mbeca matemani cira igoti-inĩ nĩguo marũgamie mũtaratara ũcio na kũhũthĩra acirithania arĩa makinyanagĩria mĩbango ya Soros rũhonge-inĩ rwa ũcirithania. Haha nĩho rũhonge rwa ũcirithania rũingĩrire njama-inĩ nene, the great conspiracy. Rĩu njĩtĩkĩria hutie mĩgendere ya majaji matatũ ma maya matano. Cira wothe ũhutĩtie gĩtanga kĩa ungumania ũtwaragĩrwo Justice Chacha Mwita. Ũyũ nĩwe ũhũthagĩrwo igoti-inĩ gũthararia bara ya President Uhuru Kenyatta ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ. Mwita nĩ mũndũ ũtabatie kwĩhokwo gũtuithania cira o wothe thĩinĩ wa igoti, kuona ona niwe watũrĩte agitĩire endia a ndawa cia kũrebia bũrũri-inĩ. Ona nĩ akinyĩte handũ kũrutaga watho wa kũgirĩrĩria ariũ a Akasha, itang'a nene ciũĩkaine na wendia wa ndawa cia kũrebia Kenya, mathitangĩrwo nja ya bũrũri. Ningĩ nĩ ũmwe wa acirithania arĩa aungumania mũno thĩinĩ wa Kenya. Mũcirithania ũngĩ nĩ George Odunga, ũrĩa wendire gũcina bũrũri mwaka wa 2017 ahũthĩrĩtwo kũrehe gĩthagathago mũthenya ũmwe tu mbere ya gĩthurano gĩa gũcokerwo na gũteanĩria itua rĩa IEBC rĩa gũcagũra returning officers rĩrĩa augire matibatie kũrũgamĩrĩra gĩthurano kĩu. Onake ũyũ nĩ mũcirithania ũĩkaine mũno na ungumania, ũrĩa ũkuĩte mbũri ta tha. Nĩ mũthomi wa itua rĩa acirithania aya angĩ atano, Judge Joel Ngugi. Ũyũ niwe ũranyũrũririe president na kwendekithia ahagũrwo nĩguo bũrũri ume bara. Ngugi ũrĩa wathamĩire Amerika nĩ raia wa bũrũri ũcio na agĩteithio gũcoka bũrũri-inĩ kũgeria kweheria ũngai matũ-inĩ ma magoti. Kwĩrĩkanaga nĩ mũmemba wa gĩkundi kĩa hoya ngoma kĩoĩkaine ta Freemasons
na nĩoĩkaine mũno na gũkũma aruna ake arĩa matuaga matua mao megemeire ũngai. Endaga Kenya ĩkũrũe na Amerika, kaingĩ akĩyumĩria na njĩra nene gũtetera ihiko cia arũme kwa arũme na atumia gwa atumia, ona kaingĩ akĩrĩkana nĩ ũmwe wao, ũndũ ũmwe na kwendekithia Kenya ĩhĩtũkie ũruti wa mahu. Ningĩ thengia na kwĩrĩkana arumagia mũtumia ta ndarama, gũtuĩkaga ndahutĩkaga na gũtirĩ mũndũ aheaga gĩtĩo, kuona ningĩ atũraga na ngucanio cia mĩgũnda na arĩa marigainie, rĩmwe akĩenda kũhahama mũgũnda wa sewage na kũũtua njĩra ya kũingĩra gwake. Ngugi nĩ ũndũ wa maũndũ maya nĩ ũmwogirĩtie president ahaicie ngathĩ acirithania 41 arĩa mendekithĩtio, we akĩendekithio haicio ngathĩ nginya igoti-inĩ rĩa appeal. Ngugi na thiriti yake nĩ mamenye atĩ Kenya matingĩtĩkĩra bũrũri wao ũnyitwo mĩgwate nĩ itungati cia ngoma na muoroto wa gũcina bũrũri. Nĩkĩo marahĩmbĩria BBI nĩ tondũ kwendana nĩ ũngai. Ici nĩ Ndeto Cararuku. Korwo nĩ kũrĩorogi no njuge tũrĩaroge, mbeca nĩcio Ngai na no muonaga toro.